stesheni ya Inoro TV. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho muingi na atongoria guthii na mbere gukungwira wiheani wa Raila Odinga bururi-ini. Mwaho wa mbunge Kiambu gutetia gutharara kwa ugima wa mwiri kaunti-ini iyo. Akuru matura-ini matiganite ma bururi gukungwirwo hindi ya Mashujaa. Tariki 21 na mweri ni wa 10 mwaka wa 2025 tugitigitie mieri iri tu tukorwo tukiinikiriria mwaka uyu. Iyo yuma ho mbere ni tafarira ya uge wa kwiria gukinyagira o muthenya wa Jumatatu ginyagia muthenya wa gatano iri yakorwo igitwarithio ni Muriuki wa Muchoki mari na Wambui wa Macharia na ndikuwa Boshi ni ndaikarira metha ya mohoro nigetha ngorwo ngikumenyithia maria njorua citu cia wandiki ikoretwo igikumathira kuma county itiganite thiini ona nja wa bururi na ngoririkani no ukorwo kiaranĩri na ithuĩ kuhitukira namba itu nguhi niyo 2288 na ho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV ona kuria YouTube wathii kuo ni uikora kuo tuli live na tukorwo tugigukinyira hau uri na tukiambiriria maria turi namo ni ati atongoria guku bururi-ini no mathiete na mbere gucakaya na gukungwira muturire wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga makimuririkana ta mundu urathuire ungumania na urekereirie urumwe kana urekereire urumwe wa bururi. Matongoretio ni muthikabu muhuruku wira Silas Yego na uria wari minister wa mititu no Wekesa. Atongoria aya maririkanite Raila ni undu wa kwihotha na kuhuranira ihoto cia o mundu. Maramuririkana ni gukorwo na ngoro ya kurekanira na gucokereria bururi hamwe na makiuria atongoria aria mari kuo umuthi kurumirira nginyo cia mundu gwitwa Raila. Mimi nimepoteza yule ambaye alikuwa rafiki sana na kiongozi ambaye alikuwa anapigania demokrasia na alikuwa anti-corruption, na mpaka hata wakati huu mimi nina haki ya kwamba hakuwa amewaja ile mambo ambayo imemweka kwa siasa miaka hii yote. I want to emphasize that he is a man who forgives. You could wrong Raila. Mzee Moi wronged him, who wronged him, but later on he was such a close person to Mzee Moi than anyone else. And he could forgive. The present leaders, you know, it's not easy to forgive, but Raila could forgive. It was so easy. It was so easy. So when people were criticizing him that he is not a true Christian and so forth, I could say no. Because if someone knows how to forgive, what else do you want? He could forgive. And let me tell you, he forgives and forgets. That is Raila. Hana twagithie na mbere na kuga aroma makwega kuraga na tugitigana na icio ni ati aikari a gicigo kia Obunge kia Embakasi ya Rugongo ni moritio kwa guthamiria kura ciao icigo-ini ingi cia bururi. Ihoya riri ikitio ni ikundi cia muingi matura-ini ma Kariobangi aria marauga muingi ni urathamiria kura ciao kuona gicigo gia Kariobangi ya Rugongo kuria urandikithirio aikia a kura ni undu wa ithurano nini cia wodi iyo kurarumirira gikuo kia uria kana kurumira gikuo kia uria wari MCA Joel Munuve. IBC ni irigirirwo kuheana tariki cia kwambiriria kwa mihango ya wandikithia wa kura ona ithurano nini ciukite mweri-ini wa 11 ciarikirira. Embakasi North residents to wait, because we know that the process of cooler registration or voter registration
it has taken long. I know it will start on January. On the other areas, it has already started, but in Embakasi North, it has not started because we have by-election. Let's wait, let's be quite patient kidogo. Watu wanapeleka kura Makadara, sijui Kibera, Kasarani, kwingine hivyo, na Ruaraka, na hizo ni kura zinafaa kuwa za hapa. Na tukitigana ripoti iyo ni ati gikundi kia atongoria a githii gia kahua kia Mount Elgon gicigo kia Bungoma ni marakaira thirikari magikuwa ati arangiri a kahua kao makoretwo magikungia wara wa kahua na gukenderia broker bururi-ini wa Uganda. Nimoritie ruhonge rwa ugitiri kwambika uthuthuria amu uici uyu ucungiriirie hathara ya mamilioni ma mbeca. Riu marekwira borithi aria mari muhaka-ini wa Kenya na Uganda ni maramukira mahaki niguo gwitikira thuguri iyo ithie na mbere mugaru na watho. Aritana ariri ni rikitio kuri mbeu njithi kwaga gwikuruhania na ciiko ici niguo kugitira arimi aria mari maga na minoga miingi mangikahota kuona umatho kahua-ini kao. Mwananchi wa kahawa ako na haki ya kulindwa na mali yake. Lakini sisi Mount Elgon hatulindwi na mali yetu. Mali yetu nyingi inaenda Uganda. So tungependa to arrest that situation, mlete security wale wako saizi kwa sababu tumefanya mikutano mikikao mingi na hao, lakini hawajawahi kufanikiwa kwa mambo ya kahawa, baada inaenda Uganda. Tumekuwa na mkutano ya security mara pili. Mwaka jana tulifanya. Mwaka huu karibu 2 weeks ago or 3 weeks tumekuwa na security team, tukaelewana tukasema kwamba tujaribu kusuia kahawa isiende Uganda. Lakini ninapoongea hivi, security team katika hii mlima kuhusu mambo ya smuggling ya kahawa imekuwa mbaya sana. Kama serikali ya Kenya tuko napoteza ushuru mingi sana kwa kahawa ambayo inaenda Uganda. Sababu hiyo ushuru ndio ingetumika kuandika watu kazi hapa Kenya na barabara zingejengwa, lakini unaona tuko napoteza ushuru mingi kwa kahawa yetu kwenda Uganda. We all know that coffee is the second most traded commodity in the world after oil. So tukipoteza ushuru wetu, hao vijana ambao wanafanya kwa mfano kama Meko Mapa, kama hii society zetu, watapoteza kazi kwa sababu production kwa factory hazitakuwa. Na tugithi na mbere ati onjoria tauni-ini ya Siaya county-ini ya Kware ni matetetie guthie na mbere kunyamario ni ikundi cia nyanake ekinae aria makoretwo makimatharikira na kumaiya indo biacara-ini ciao. Onjoria aya marenda honge cia ugitiri mwena ucio kurumia ugitiri na kung'ethanira na nyanake icio kuona mutugo uyu wa uhaguku wa ugitiri ni ugucungiriria kuhotoma kwa biacara na guthararia ruhonge rwa ugendi mwena ucio. Ona gukiri uguo no moranitie kana animoranitie oene kurumia ugitiri na urumwe. Kwa hiyo ni kwamba tunaomba usalama ukaweze kuangaliwa vyema ili watu wa Kwale wakafanye kazi kwa bidii. La pili, na kwa amani. La pili, wakati usalama haupo, tunategemea bahari, beach. Wale watu wetu wako pale wazungu wanatoroka, investors wanaenda. Kwa hivyo Kwale inateseka. Kwa hivyo ningeomba usalama uwe wakati wote, usiku na mchana, kwenye njia zile tunatembea. Manake tunatembea na tunauoga hapa. Tukifanya kazi yetu tunafanya na uoga. Manake ujui mtu wa mapanga anakuja saa ngapi, ujui mwizi anakuja saa ngapi. Hiyo ndio ombi yetu. Tunashukuru sana gavana wetu kwa kupatia nafasi hata ndani ya hii serikali yake. Ameweza kutupatia nafasi ili tuweze kufanya kazi pamoja, vile hana ubaguzi. Kifika hata ni maendeleo, hana ubaguzi. Kifika hata ni watoto wetu pia anawashughulikia kama jamii zingine. Ndio tuweze kuvuta kile kiko kwa serikali yenye ya hii jimbo la Kwale, na tupate kuwa karibu na hii serikali ya Kwale, tuweze kuongea na serikali tukiwa karibu. Wakati kazi zimetokea kwa serikali ya jimbo la Kwale, vijana wetu ndio wasitengwe. Na tukima diani ni ati riri gukoretwo na inegene ria kuhotoma kwa motungata ma ugima wa mwiri county-ini ya Kiambu
Abunge Njoroge Kururia wa Gatundu ya Rugongo na Njuguna Kawanji kwa Kiamba mathiete na mbere na kuria gavana Kimani wa Matangi gutigirira muingi nduraherithika ugetha motungata macio mathibitari-ini ihinda-ini riu muingi wa Gatundu ya Rugongo urawe gutire utungata uthararite kaunti-ini iyo. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ni wari na riboti ino makiria. Matongoretio ni Njuguna Kawanji ko mubunge wa Kiamba magwete he bata gavana Kimani wa Matangi onania wendi wa kwacirithia uheani wa motungata ma ugima mwega wa mwiri na gukinya muthia ndugamano ire koretwo ho ya thirikari ya kaunti ya Kiambu na kiama kia madagitari na thirikari ya kaunti tondu andu aingi ni mararia uhoro wa tucui na ngurwe we really appreciate no andu ni mara insist governor etikire guikara thi na arigitani na nigetha thibitari ta cia guku Gatundu North tondu andu ni maraiga confirmly ni maraiga matire na dawa na matire na madagitari and we are pleading etikire guikurukia ingo yake thi maranirie nigetha andu itu mahote guthondekwo makiri hinde igongona ria mashujaa mwana wa Gakowe mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia augite hinde ni kinyu ona mbeca cia honge icio ingita mabara cianjie kuonekana cikiruta wira matura-ini oguo mheshimiwa auga ni tukwenda ugima wa mwiri rona njira nene uhoro indo iri heanagwo ni heanwo no ni former MCA ni njui kuheana tucui na indo cia kurima iyo ni ministry ya Ngirigaca Gatundu no tukwenda tuone ministry ya roads ya county magikira rami county ya Kiambu ndire yekira rami ona itata rimwe Gatundu North. Ihinda-ini riu muingi mwana wa Gakowe ni wonekanite kuregana na inegene ria atongoria aya makiuga one makoretwo mathibitari-ini na ni maiganire no motungata maria maramukira tungata mogima wa mwiri ni mega tenjuge ni mega tondu nie ta thiku inya thiru ni ngoretwo ndeigegania ndwarite muiritu wakwa na nie ndinona gwikuru ndinona gwikuru ni mega biu wari dawa ikuo no ni undu wa gicambio andu ni marenda guthukia wa Matangi na ne oru tondu wa Matangi mbembe cie guku ni uheanite okaga gatuhe akaheana nguku ritana riao ari kuri abunge gukorwo mwari-ini wa mbere kuria thirikari nene ndigakorwo igicirithiria mbeca cia thirikari cia matura amu ni cihinga nginyagia uheani wa motungata ma thirikari cia matura ekika ni uteti urekwo na nie ni nguria atongoria itu na muno ateti metekire gukinyara thirikari nene na mathondeke mawatho mega niguo thirikari nene irehe mbeca kwa uingi no horo ria wikagwo wa health thirikari nene irute mbeca thiini wa ministry ya health Nairobi tondu ministry ndiri undu ikaga ya ni policy ituaga mbeca icio ciuke guku gwitu macinani horo igegania kuhana acio maraheana horo igegania ti igegania tondu izo ni tuciaritwo igegania na huduma ni irathie wega na bado kuriona madawa koguo ingihoya koro hario mundu ungiuka na njira ingi ya kuhura gavana eyumirie na uma uroneka. Grifotarĩ Noro TV kuma Gakowe Gatundu ya Rugongo nie njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na tukitigana na riboti ya Weru wa Mwangi ni ati gavana wa kaunti ya Nandi niwe Stephen Sang augite ngwatanĩro iria ithiĩte na mbere na kugacĩra gatagatĩ ka kiama kia UDA na ODM ndigutharara ona thutha wa gĩkuũ kia uria urari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiaria ri Kapsabet kigomano-ini gia gukungwira muthi wa mashujaa. Sang erite atongoria na muingi kwaga ngarari kana kwaga nganja ngwatanĩro-ini ya kiuteti kuona ona President Ruto anakorwo kiama-ini giki kia ODM. Arauga kiria kirathie na mbere ni ikinya ria kurehe uiguithanio wa kibũrũri itanya ria uriri gutigirira kuri na uthii wa na mbere bũrũri-ini hatari na njatũkano ya kiuteti. Kuambia watu wa ODM sasa muko na founder member ya ODM yuko State House anaita William Ruto. Hiyo chama ya ODM chunge, sisi tuchunge hii yetu ya UDA. Ikiwezekana hata huko mbele kama tutakutanisha ikue United Orange Democratic Party. Yani tuweke yote hii chama yetu yote iungane ikue kitu moja. Tugitigana icio ciothe tini ati honge cia ugitiri kaunti-ini ya Lamu ni irutire mukana arĩithia a mahiũ aria marerikana mambitie kurĩithia mahiũ mao migunda-ini ya arimi undu uria wambitie guthoga thayo matura-ini maingi ma kaunti ino.
arimi nĩ makoretwo magĩcakaya makiuga maya gũtwarĩrĩrio ng'aragu-inĩ kuona kũrĩ na wagi wa mbura na kĩrĩa kĩnini kĩretigĩrĩtie mĩgũnda-inĩ nĩkĩo kĩrathiũrũrũkwo na kũrĩithio nĩ mahiũ. No ona gũkĩrĩ o ũguo na arĩithia marauga arĩmi nĩo matonyereire irĩithĩrio-inĩ ciao na gũcitua mĩgũnda. Mimi kama mama yoyote ndani ya boma anahitaji usalama. Kitu cha kwanza kabisa, mimi nataka usalama wangu. Sitaki kutishwa na wafugaji, sitaki kutishwa na wenye ng'ombe. Sina nguvu. Nataka kutoa onyo kwa mtu yeyote ambaye anatoa utovu wa usalama ama kutishia maisha yote ama mali ya mwingine kwamba itakoma, kwa sababu usazazi zetu za usalama ziko gangari na zitachukua itachukua hatua wakati wowote ambapo unahitajika. Tuna mpangilio wa kutenga maeneo ya wakulima na maeneo ya wafugaji. Kuna grazing corridors ambazo wakulima wengine wameingia hapo. Kwa hivyo tukiwa na county commissioner na security team tutatembelea na tutamark yale maeneo, na ikiwa kuna mkulima hapo itabidi aondoke. Gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo ni ereire aikari a wadi cia Burat na Garamera ati utongoria wa kaunti ni ugwethera kihonia ngucanio ya mugunda wa mbiraru na muingi wa gicigo kiu. Guyo ugite thirikari ni onanetie iri na wendi wa gutuithania ngucanio ino ndi kuri na atongoria maracogera ngui. Mase wadia wa Muriithi ni ahariirie riboti ino. Ngucanio ya mugunda wa muingi na rubonge rwa mbiraru mwena wa Burat na Ngaremara ithiite na mbere na gutumura ndereti kaunti-ini ya Isiolo. Muingi ukiuga mugunda wao wegwateirwo ni mbiraru na riu marenda ucokio. Gavana wa kaunti ino Abdi Guyo ereire muingi uyu ati thirikari yake igutigirira ngucanio ino ni yatuithanio. Tutakaa chini na National Land Commission, KDF na County Government of Isiolo tuhakikishe tumemaliza mambo katikati ya jeshi na wananchi wa Isiolo. Guyo ugite thirikari ni onanetie wendi wa gutuithania cira uyu indi ni kuri na gicunje kia atongoria kiragucugira ngui kuri ndeto ino. Ningependa kuambia hao wananchi walituchagua tuweze kuwahudumia. Hao wananchi hawakutuchagua tupigane. Hao wananchi wanataka huduma. Hao wananchi wanataka maji. Hao wananchi wanataka barabara. Hao wananchi wanataka stima. Hao wananchi wanataka title deed. Hao wananchi wanataka ajira, na njia ya kufanya hii wananchi waweze kupata hizo vitu ni sisi viongozi ambayo tumechaguliwa tushikane ili tuhudumie wananchi wa Isiolo. Aikari maugite marutururiro mugunda-ini uyu ni mbiraru na riu matire na gwa kurima ta uria mekaga tene, makiendekithia mbiraru ciethero mugunda ungi kuraibu na muingi nyundu mibango yao ya mbiraru. Jeshi ndio ilikuta jamii hapo. Wakitaka nafasi ya ardhi tutawaonyesha mahali watu hawako. Jeshi ni kama iko na tabia Kenya mzima ya kuja kung'ang'ania na wananchi nini? Mahali watu wameishi. County Commissioner wa gicigo giki akiuria muingi ukorwo na uboreru kibonia gikietho ugite ni kuri na kundu gwa kuigana kuri muingi na mbiraru na riu kire kibateirie ni atongoria kurutithania wira na muingi. Fahali wawili wakipigana nyasi ndio hunaumia. Na nyasi inawakesi ni yule mwananchi mdogo wa kawaida asiye na hatia. Geribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Hane gatho wadia wa Muriithi ni wega nigetha gwituithania maundu gukagira gutana thuka. Na tugitigana riboti ya wadia wa Muriithi ni ati ona thengia wa President William Ruto kugathiriria kugacira kwa utonga wa bururi onjoria kaunti-ini ya Nyeri ni matetete guthuka kwa biashara makiuga ni kunyikinyite handu nginya amwe ao magakunja ifari. Mwandiki witu Kamau wa Mwangi ni aranirie na amwe ao onjoria aya na reke riu tunyitanire nake tuigue uria marauga.
Thank you muno na guku county-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi ndi thoko-ini ya police line ka mukunjiri koragwo inyitaine nginyitanira na onjoria aria monjorithagia indo itiganite thutha wa thirikari gukiuga economy ya bururi ni rugamite na riu onjoria ni mabataire gukorwo magikigwa mena mbeca miuko ngwambiria na mbeũ njithi haha ha maritwo twire witagwo atia wina mbeca kwa ihinda riri muhuko Asha hamaritwo ni Danikani Nderitu Maina na kwa ihinda riri ndi muruti wa wira guku ka mukunji kwa ihinda riri thirikari ugwiragwa kwina mbeca ri hakwa ni ngiurio ri gutire mbeca tondu ni economy, I'm the part of the economy na uguo marauga ni maundu ni mega ri ti mega ona hanini tondu ndire na kindu muhuko ni ndida muhuri wa biashara ni kuritu ground ni ndito muno na hari kiria wendagia hihi ni ugutwira niki biashara yaku ni uraigua tari kwambatira irabatira kana ni gucokete nathi yendagia nguo cia mutumba cia iritu na kuringana na uria kuhana thaa ici ri biashara ni gucokera coka na thi ti kwambata irambata ni kuritu muno like ta tuge tene ri cukuru cikihingwo ri ni kwari na gakiria kau ka peak time kau ka andu ga flow kau no kwa ihinda riri ri gutire na that flow andu matire kindu thengi muno reke twaranie na mbeũ njithi haha na njira nguhi ha maritwo witagwo atia wendagia ki na uraigua economy rihana atia hari we ta mwonjoria thengio muno Kamau hamaritwo njitagwo Nderitu wa Mwai gikuyu ni gitwiraga muikari mutigitina niwe oi kiria thambo iriaga no ngikigwe gikaya ri menya ni nume nie hakwa miaka 5 iria ngoretwo biashara-ini ri ndire ndakuona ihinda iritu tariri ni aiko ni ndeta mundu kiumbe ni ndona ihinda riri iritu ri aria ngitukirutithanagia nao wira nikio ndirakwira ihinda-ini riri ni riritu muno thirikari itikire mbeca ciuke wauga miaka 5 biashara yaku thiini wa miaka 5 ri ikoretwo igithia atia na kana kwa ihinda riri ni uraigua tawi na kanyamu muhuko hari miaka 5 tungirora thirikari-ini iria yari ho kabere kamwira thirikari ino yuke ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kwari na mibango ta kazi kwa vijana koguo no akoraga o Wednesday kana Saturday mbeũ njithi ni makome na kanyamu muhuko na ni mahotaga guka gutugurira guku ka mukunji mutumba no kwa ihinda-ini riri no uthie thikũ ithatu kana nginyagia wiki utakwendia hamaritwo njitagwo Maso wa Ngari kuma thoko ino ya Kamukunji reke tuge riera ria biashara ni ithuku biu Kamau tondu ngitara ta ihinda rirari ho mwaka ucio ngikana miaka iyo irari na hau mbere biashara irari njega muno ni turahota kwendia no kona mbeca kona wiki ni watumura maita ta meri nguo irio mundu atumuraga no riu ni uraikara nginya mieri ri utari watumura o ukiendagio iria koguo riera ria biashara ri thi muno Kamau hau turi thi thengio muno reke turikiriria na chairman haha hari onjoria ria urugamirire ri uraigua makiuga atia biashara kwa ihinda riri ihana atia ona thengia wa thirikari ukorwo ikiuga ati economy ni riagiriru na thaa ici ni gugubatara ukorwo kwina flow ya mbeca gatagati ka muingi thengio muno Kamau ni njitagwo David Mwangi na neni cia mano ha police line uhoro wa biashara kwa ihinda riri ni muritu muno tondu gutire circulation ya mbeca na hanini ona kugikorwo ringi thirikari ni rauga ati economy ni riagirite ri mwonjoria guku no gukayarakaya tondu tutirona faida tutirona yani no na ati ona we hinyaniriria waiga murigo ucio na gucokia mbeca urakorwo ni bahati no kukorwo urakora ati murigo no kuhuthira no ndurahota kuucokia uguo ni tungiuria ataramu a biashara kana ataramu a economy a bururi ni mari ohoro ria uri wama na matwire atiriri ni ki kurathie na ni atia kungikwo matare thirikari matige kuingirira ohoro wa uteti twari ohoro wa economy makaingiririo ringi uteti na chama ni he ukinya handu hihi andu mambirie kuhinga mabiashara kana kuri mabiashara maria mahinge tayari already mabiashara ni mahinge na andu ni mararemwo ni wira cio no mamwe gatagati ka mawoni maikari kana huri biashara a tauni ya Nyeri aria twaraniirie nao guku thoko-ini ya Kamukunji na police line nyambe njokie mwaro mwena ucio wa studio ngatho Kamau wa Mwangi kuma mwena ucio wa Nyeri na kuria twagikorwo tukirora maundu maigainie na uhuri wa biashara na tugakihoka mundu no egugithie na mbere makiagirite na tugitigana na icio ni ati thirikari ni yambiriirie mihango ya kurehe guku bururi-ini mwikuirwo wa kuraga Agnes Wanjiru uria woragirwo muciini wa Nanyuki makiria ma miaka 12 mihituku ni mundurume wari afitha wa mbiraru cia bururi wa Ngeretha kuringana na mwena wa thitango ihoya riri ria kwenda mwikuirwo ucio Mungeretha arehwo guku bururi-ini riu ri moko-ini ma munene wa watho na riu niwe utanyitwo
kwira bururi wa Ngeretha uneane mwikuirwo ucio moko-ini ma Akenya kana moko-ini ma Kenya mari mbere ya mucirithania Alexander Muteti rucini rwa umuthi nake munene wa watho augite ni marikitie gutuma mahoya maya na makamukirwo ni Ngeretha mwena wa thitango kiuga ureka uria wothe kwahoteteka mwikuirwo ucio arehwo igoti rigitikira ati mutaratara ucio ni muhuthu na rucira ukagwetwo tariki 24 mweri ukite. Hane gatho mwirore ni guthie na mbere utwaranite na ithuĩ na rĩu reke twambe tũikĩrie o hanini amutwacokereria tukirio na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV. Mkazi wa kaunti ya Embu uko tayari? Wemwaro FA maikishirikiana na Jipange na View Sasa inakuletea raha bila kipimo hapo ulipo. Tunaanza Jumatano tarehe 22 mwezi huu wa Oktoba Mbeere Kaskazini, Isiara, Kanyuambora, Soko, Magasha, Kageri, Siakago, Riandu, Mwangaza, Sianyina, Mushonoke. Alhamisi tarehe 23 Mbeere Kusini tunaanza Muraruo, Egachoka, Meka, Kiritiri, Machanga, Makema, Mutua Varenangire. Nayo Ijumaa tarehe 24 tutapasua Runyenjes tukianza Kianjo Koma, Miandari, Erangi, Mugwi, Mbuinjaru, Kanja, Rukuliri, Kiangungi, Kathageri, Kigumo, Karurumo, Ugweri, Gishishe, Gikuri, Kawanjara na Ina. Jumamosi tarehe 25 tunatua Manyata, Kathangari, Kibugu, Kathangarire, Mbuvori, Kiriari, Kairori, Manyata, Mutunduri, Kibwe, Kithimo na tumalizie mjini Embu. Kutana na wanahabari tajika wa Wemwaro FA mawakiwamo Kaputeni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Nayo burudani utapromoshewa na Waruiko Mwene na Sharon mtoto wa mama. Kuna zawadi kocho kocho. Njoo Jipange na View Sasa. Pange ushinde na View Sasa. Uri mwega, jetoko Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 550 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077. Rauto share Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, napata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety. Kuna msheveve, sukuma na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kinangobu itura ria Weru na nitwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ wa kahinda karaya. Nitweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya, tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira, o nawe
waigithia na top care ndukerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ngonyete ogeni ori ngimwirori wi othiete na mbere gutwarana na ithuĩ nigetha ngorwo ngikumenyithia maingĩ makiria maria njorua citu ikirikitie gutukinyeria guku studio na tugithii na mbere ni ati mucirithania wa igoti ria uruti wa wira Helen Wasilwa ni agiritie thirikari ya kaunti ya Kiambu kurugamia kana gucenjia arigitani a Kiambu kinyagia riria cira uria uri igoti-ini ugathikiririo na gutuithanio. Wasilwa akiuga ihoya riria mukiritwo na guthaganio riria hinahi na aria makuruhanitio na ndeto ino mabatie kuiguithaniria na kugia na giikaro tariki 28 mweri uyu wa 10 mwaka wa 2025. Aria matemanĩtie ihoya rĩrĩ mekinyirie igoti-inĩ rĩrĩ makiuga kaunti ya Kiambu nĩ irekereirie marũa ma kwanĩrĩra mĩeke ya mawĩra harĩ bathi itiganĩte rungu rwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Maugĩte arĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩno nĩ makahinyĩrĩirie na njĩra nene kuona kaunti ĩno ndĩkoretwo ĩkĩmathikĩrĩria. Na tukitigana riboti iyo ni ati utatini uria yumiririe na njira nene muthi wa ira hindi ya igongona ria Mashujaa kaunti-ini ya Embu kuria atongoria aria marekinyitie igongona-ini riu maronekanire makihiuhaniria ndebe na guikia kana gwika kambeini riri githurano kinini giukite gicigo-ini kia mbunge kia mbere ya Rugongo kirigirire gutafanio. Mwaho wa thirikari ugitongoria mambura macio uroire mweke ucio kuhurira Leonard Muthende ndebe akirirukia federa ya UDA ithurano-ini icio cia mweri ukite. Kiharo-ini gia Siakago kaunti-ini ya Embu hindi ya muthi wa Mashujaa nikuo ateti a gicigo kiu marekinyitie ukungwiri-ini wa muthi wa mambura macio maria maratabanagio guothe bururi-ini. Thagia na kuririkana na gutambura njamba cia bururi, kiharo giki ni kiraheire ateti kamweke ga kuhura kambeini ithurano-ini nini iria ciatigia o kahinda ka mweri umwe itabanio gicigo-ini mbunge kia mbere ya Rugongo. Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire. Atongoria aya moritie muingi wa mwena ucio metekire gucagura mutongoria uri na unyitaniri na thirikari kana hihi uria thirikari irendekithia. Kesho ni nani? Wiki ijayo ni nani? Mwezi ujao ni nani? 27th of November ni nani? Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Mbarire ongereire kuga ati gwika uguo no gucangire makiria hari gutwarithia na mbere wira uria urarutagwo ni uria urari mumbunge wa gicigo kiu Jeffrey Ruku na riu uria niwe minister wa uruti wira wa muingi. Na nimukumbite kinjanjoke kwi munene ni mwirenda kainaine ati giti kia mbere no thikiragie thirikari-ri. Gavana Mbarire augite ati wanjiriria wa tabarira imwe cia uthii wa na mbere ta waki wa barabara ya Gikuyari, karabari kirie mugwa Jogu Karerema na Iciara na imwe ta cia wenji wa mai ni kionania kiiganu ati thirikari ina wendi mwega hari aikari a gicigo kiu na kwa njira njega ya gucokeria thirikari hamwe na President William Ruto ngatho ni kumucagurira mutongoria kuma kiama-ini giake kia UDA. Na njira ya munene wa bururi mwinake ni kumuthurira MP wa kiama giake.
hamwe na atongoria age aria mararirie igongona-inĩ rĩu nĩ maronanirie kũiganĩra na kuga atĩ Leonard Muthende niwe mũhũranĩri ũrĩa wagĩrĩire na arĩ na wĩigĩrĩrĩku akĩringithanio na aruna ake. Na waambie rais, kwa sababu najua ndio chairman wa chama ya UDA, utamwona mbele yangu, watu wa mbele hawatamwangusha hata kama. Ikifika 27 Novemba angojea Muthende kule bunge. Mimi nawauliza wale wanafanya siasa ya by election, kindly please, tusifanye siasa ya kutenganisha wananchi, tusifanye siasa ya vitina, tusifanye siasa ya chuki. Muthende mwena wake nĩeranĩire ciĩranĩro nyingĩ kũrĩ aikari a mbere ya rũgongo, imwe ciacio arĩ kũrehe gĩthomo gĩa bure mathukuru-inĩ mothe ma secondary kũngĩgakinya atĩ nĩ makamũthura. Ciana cia mbere north iria ide school kuma mwaka mũku Muthende mũthure mũjumbe gũthiĩ kũrĩma visa na nduru. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Tukiuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ atĩ arĩmi a ng'ombe cia iria kuma Gĩthũngũri na arĩa nĩ a thothaitĩ ya Gĩthũngũri Dairy marakaya nĩ gũthũka na kũgwoka ũkinyanĩru wa irio iria marenderio cia mahiũ ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ ũrĩa marenderio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũtũmĩte mahiũ mao kũhiũkia iria na kũgũithia mũigana wa iria rĩrĩa marendia kĩganda-inĩ kĩao. Magoti maingĩ na maigũrũ marĩa maratinio nĩ thirikari magĩtũma thothaitĩ ĩno kwaga gũkinyĩria mũrĩmi thogora wa ciringi 50 o kiro ya iria, na oho mũrĩmi kwagĩrwo njoherera nyingĩ ta ũrĩa areragĩrĩra. Arĩmi a ng'ombe cia iria kuma Gĩthũngũri nĩ matetetio nĩ ũkinyanĩru wa irio cia mahiũ iria marenderio na thogora wacio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte manyihie iria rĩrĩa marakama. Irio nĩ igĩte goro mũno, ikũnia ũrathiĩ ũkagũra rĩa 3,000, weka mathabu ũkona 3,000 itinacoka na njĩra yagĩrĩire. Kosti ya gũthondeka iria kiro ĩmwe tũrahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra mbeca iria tũrarĩhwo iria, tondũ mũrĩmi arathĩnio mũno nĩ kosti ya irio. Tũrathiĩ ũgakora irio takataka nyingĩ irio-inĩ icio, ng'ombe igarwara ikanyihia iria, watwara iria rĩgatuĩka nĩ ithũku ũgacokerio, rĩtirĩ na bacteria na nĩ irio njũru, irio rĩgakĩnyiha na njĩra ĩyo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya Gĩthũngũri John Ndicho, kĩganda kĩao nĩ kĩranyihirie mũigana wa iria rĩrĩa magũraga kuma kũrĩ arĩmi, na no maracakaya gũthũka gwa thoko ya iria kumana na kũhingwo gwa thoko iria marendagia mabũrũri ma nja. Rora irio citũ ciumaga mũno bũrũri wa Tanzania, bũrũri wa Uganda, indo iria ciukaga gũthondeka irio, na indo icio ciĩna goro mũno. No tũhoe thirikari yethe mbinu, na nĩ njũĩ nĩ twarĩtie mũno na andũ a thirikari tũkamahoya matũrorere policies iria cirahutia ũthondeki wa irio, marute magoti mamwe ma indo-inĩ icio, getha finally mũndũ wa gũthondeka irio akahota kwenderia mũrĩmi irio na thogora wĩ thĩ. Rĩu arĩmi marendekithia thirikari kũnyihia magoti marĩa maratinio indo iria ihũthĩkaga gũthondeka na kuoha iria, nĩguo mahote kũrĩhwo iria rĩao thogora ta ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari, kuona mwaka ũyũ arĩmi Gĩthũngũri maragũrĩirwo iria rĩao na thogora wa ciringi 49. Tondũ ta rĩu ithuĩ tũgĩka mathabu maitũ nĩ tũngĩkinyĩtie ciringi 50 he kiro ya iria. Dividend itũ nayo no ũkorwo tũngĩarĩhwo na ciringi 1 na thumuni, no rĩu twarĩhwo ciringi 1 na mateni. Kaga gũkorwo twĩna wĩtĩkio atĩ the minimum guarantee ĩyo nĩ ĩgakinyanĩria. Tondũ since that time and now nĩ ine mũno ĩthiĩte. Korwo rĩrĩa tũrutaga wĩra tũtingĩathire makĩria ma mĩeri 3 tũtonete moimithio macigo icio. Akorwo nĩ thumuni reke tũthiĩ harĩa ha cent tũtige kwambatĩrio, tondũ ihinda rĩrĩ bũrũri ti mwega na ti kwega, reke tũtehererio magoti maya, tũngĩhoya ona korwo nĩ meherio mothe complete kũrĩ mũrĩmi, at least nĩ beta, tondũ ona kũrĩ gũthondeka kĩndũ kĩu gĩkinye haha atĩ gĩtuĩke nĩ gĩathiĩ ũguo na nja, gũtwarwo na nja cirukĩrĩ ona goro kuma kũrĩ we.
maya mothe makihuanikaga arugamiriri a iganda cia iria makigathika mibango ngurani ya kunyihia thogora wa guthondeka iria niguo kuhotithia arimi kwamukira king'otore makiria. Mwaka uyu twahe arimi dividend ya toto twa milioni 36 na cigukigayano ni arimi othe, na njuge ni tuongerera kuma mwaka ucio muthiru twamahete dividend ya milioni 35. neno ni dividend tuheanaga rimwe mwaka, na o mwaka ni tukoragwo na final payment ya farmers. Kuguo ni dividend no final payment turamarihire milioni 100 ria 18. Maritie o hende ya mucemanio wao wa o mwaka Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Koguo mutuhitukirie tuhote guciendia na tuhote handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu. Jetagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tukitigana icio ciegie urimi wa ng'ombe cia iria ni ati thutha wa ruhonge rwa urathi wa riera bururi-ini kuga bururi kana mbura nini iria yanjagia muthia-ini wa mweri uyu wa 10 nginyagia Dithemba ni kunyiha mwaka uyu. Akenya marorio kuhe mai na kubacirira miti iria ikoretwo ikihandwo kumana na ritana ria thirikari ria kuhanda miti bilioni 15 ukinyeria mwaka wa 2032. Ni ritana rikitio kaunti-ini ya Murang'a ta uria mwandiki witu Joseph Wachira aratariria. Bururi ukoretwo na mihang'o ya uhandi miti na njira nene ica-ini ikuhi kumana na ritana ria President William Ruto ria kuhanda miti bilioni 15 gwikinyiria mwaka wa 2032. Na makiria ma kiumia kimwe kihituku hindi ya mothe wa mazingira makiri ma miti ni mahandirwo guothe bururi-ini, no miti iyo ya kurira angikorwo ndigutungatwo na makiria thutha wa ruhonge rwa urathi wa riera bururi-ini kuga mbura nini iria yanjagia mwisho wa mweri uyu nginyagia Dithemba-ini ni kunyiha. Ukiri uguo seneta wa Murang'a Joe Nyoto rungu rwa gikundi giake kia Joe Nyoto Foundation agitongoria mihang'o ya uhandi miti miena ngurani ya Murang'a aroria muingi kumenyerera miti iyo wona yahandwo ya matunda iria guteithia guthondeka maria maturigicĩirie na mateithie miti ya kura kugia na matunda mangiendia mundu akona king'otore ageka undu nakio tondu toro ni ukirituhira muno. Mahande miti na ihinda riria ringi gutana mbura metikire guitiriria miti yo mai tondu miti ino uteithio muingi na kana meciria maitu makuhanda miti mumanite na gukorwo tukiona uria rikoretwo rigithuka. Turi na mubango wa kuhanda miti 3,700 na mwena wa Kandara kuria miti yehanditwo anyitite mi makiranira kumimenyerera. Tugithomithia turamera mahande miti hindi ciothe na oria muigaga tukahanda umwe warenga umwe ukahanda iri niguo turenda niguo turathi tukimera meke uguo hindi ciothe mamenyerere. Riu turi hega mai twina maingi mwasco uguo maiga guku itagiria uri haha koguo ndikuma. Kiribotera Inoro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Ngatho Joseph Wachira. Tukitigana na icio ni ati sako cia ngari cia ukui guku bururi-ini cikirio ritana aria guthomithia matereba ao oro hamwe na makanga njira nginyaniru cia utwarithia wa ngari na uigiririki niguo kunyihia mitino iria yumanaga na matereba amwe kwaga kurumirira mawatho ma barabara. Ni ritana rikitio ni honge itiganite igitongorio ni NTSA kuria yugite ni kugathika mawatho marumu ma kuramata utwarithia wa ngari cia ukui. Wajira wa andu ati ni waratuhinyiria ici makiria. Thirikari ya kaunti ya Nairobi, maafitha a borithi oro hamwe na ruhonge rwa NTSA ni iketiritana kuria nyitite miruhonge-ini rwa utwarithia wa ngari na makiria cia ukui gwikirira tabarira cia guthomithia matereba oro hamwe na makanga uigiririki wa gutwarithia ngari niguo kunyihia mitino iria yumanaga na kumairiria mawatho matiganite ma barabara. Magitabania mathomo maya unyitaniri-ini na kambuni ya ngari cia ukui ya Enabled, maafitha a NTSA maugite ati ni mekurumia na magathike mawatho marumu ma kuramata ruhonge ruru. Will suspend your driving license because of driving under the influence of what? Of alcohol. Na hiyo, that one we do not negotiate. That one, usikuje pale kwangu useme nilinunuliwa, tulikuwa mahali tukakunywa pombe
nikapatikana nikiwa mlevi. That one we do not negotiate. Juu nani alikuweka kwa mdomo hiyo pombe? Si ni wewe peke yako. So we will get you off the road for a period of 90 days. Miezi 3 tu, si mingi. Ni 3 months utakuwa wewe hauko kazi, na we will suspend it in a manner that you will not get that opportunity even in another company or circle. Twarithia wake wa ngari, uria arageria athia aria arakua, uria arariria andu aria angi arakora barabara-ini. Koguo maundu macio mothe ri turakorwo tukimarora muthenya uyu wa umuthi. Koguo ni tukenete tondu wa gukorwo ni tukugeneirwo ni NTSA, tucereirwo ni borithi, tucererwo ni kanjo ya Nairobi, na gatagate hau ri hena mundu twitite udiraga na customer care oke atwaririe. No tungihota guthomithia andu aitu a wira makanga ndereba magie na umenyo, nitukwenda kugiriria ikuo nyingi icikorwo cikihanika ni tondu wa ndereba kana ikanga ringi ni agire gubuata watho uria wagire gubuatwo. Koguo no njihoe kambuni cio cia matatu cio initiative ino ya guthomithia andu aitu a wira, mostly ndereba ikanga igie na umenyo wa kumenya ati ndikuite mioyo ya andu, ndikuite family cia andu, agie no umenyo wa kumenya ati andu aya kuite ni mategemeo kwao, mena bata matoro na njira ya thayu, makinye na njira ya thayu ni tondu wa rucio rwao. Maya magithiaga na mbere ni mataririe wagagu wa kwagagio ni turia nime na aria marikite ruhonge-ini ruru na kwigwatira kundu gwa kuiga thii makiria gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Thina munene muno ukoragwo ni kuheo handu ngikuira andu ni kanjo. Ni kuri makateria ingi mokaga gututhumbura riria turacaria stage, tugakorwo tuthurire mbeca nyingi nigetha mundu one stage. Hihi korwo kanjo no ikorwo more straightforward, ati mona mundu athie ku apply na monererie haria areciria ngiona ni wega ahote kuheo kwa njira ya raithi gukira gutwara tutindikanaga. Ona kuri uguo airetu na atumia ni moretio mahimbirie wira uyu hatari gucagura wao tereba kana wao makanga, kona gukinyiria riu ni gicunje kinene kia airetu kirathie na mbere na kwiyandikithia kuruta wira uyu. Tundegite kumenya airetu ri ona mehokagwo micini yao, tungota kumagucia ningi moingire wira-ini uyu ri ni mehokota gukorwo ati makiona ni wira tori ungi to ingi ni moire wira uyu agire kurutwo ni airetu, no tukinyire nturora haria bururi urete no ngi tugire kugucia airetu ingi matuike matereba, matuike makanga, matuike staff, moire wira uyu tari wira office tori ungi, na nimekota guthina mbere wega, nimekota guthia family ciao to he meci gukorwo nayo etegemeo ni airetu na ni mateithagia meci iyo. Koguo nimekota tukota kumaguceria muno na mahote guteithia. Hii kazi ya matatu inataka mtu anajiaminia na mtu ako na nguvu, haitaki mtu mwoga. Mtu uko na nguvu, yani you can talk, you can do anything and you can protect yourself from anything. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Na tugitigana riboti ya Waithira Duati wa Mwangi ni ati arimi guothe bururi-ini ni moritio kuhimbiria urimi wa mbegu cia kimerera iria itigagia maitika niguo gutigirira ni makorwo na buthi mahinda mari mothe. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ ataramu a mbeũ taũni-inĩ ya Nanyuki arĩa mathingatĩte thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya kũgitĩra mbeũ cia kĩndũire nĩ amu irĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhuka. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ataramu na ikundi itiganĩte iria ikoretwo ikiiga mbegu cia kimerera guothe bũrũri-inĩ mokĩte hamwe marĩ na kambeni ya kũiguithia arĩmi kũiga na kũhanda mbegu cia kĩndũire. Tarĩu tũngĩrora irio cia tene, tarĩu mĩanga, tũrore ngwacĩ na tũrore na irio ingĩ twakũragia tene nĩ ciahotaga gũkũra na mbura ĩtarĩ nyingĩ, na noguo tũrageria kwĩra arĩmi arĩa twĩnao haha arĩa maimĩte kuma mĩena tofauti ya bũrũri moto gukorwo na mbegu ici tuhote gukorwo ni turacihanda, kuigira mbegu cia mboco, mbembe iria cia tene iria cihandagwo ni aciari aitu, iria ciarĩ mbembe ndune ya yero iria yatukanite. Maugite kuma o hindi ya tene andu a gĩtarũ kĩa Afrika matũirio ni kuhanda mbegu iria ikoragwo na maitika, no ũũ nĩguo tigagĩrĩra atĩ kũrĩ na irio mĩgũnda-inĩ imera ciothe. Mbegu ici citũ rĩ nĩ tũthomithĩtio nĩ Seed Savers Network ũhoro wa gũcicagũra kuma mũgũnda, ũhoro wa gũciũmithia wega na ũhoro wa gũciga nĩgetha itigathecwo nĩ mbũca. Hena bata mũnene mũno gũkorwo nĩ mekũhota gũkorwo na mbegũ cia tene macicarie harĩa irĩ macicokie nĩgetha itikore, tondũ ciora nĩ kũmaanisha ona ithuĩ
irio iria twarĩaga cia tene nĩ ciora. Mathingatĩte thirikari cia kaunti kwambĩrĩria gwaka thebo cia kũiga mbegũ ici nĩ amu nĩ ciambĩtie kũhuka. Nataka kuhimiza counties kama Laikipia kusupport communities kuwa na community seed banks, kwa sababu hiyo inasaidia watu wengi kukuza hizi mbegu za kiasili, na pia inafanya wakulima wetu na wakulima wengi wakuwe na hiyo nafasi ya kupata hizi mbegu ambazo nyingi zinaanza kuwa adimu, zinapotea. Oho nĩ makũngũire makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie kũgathĩka mawatho ma kũrangĩra mbegũ ici. Tulikuwa na Very Punitive Seed Act na tumefurahi ya kwamba kuanzia mwaka huu tumeanza process kushirikiana na serikali na washikadau wengine kureview our seed and seed act, na hii itakuwa mzuri kwa sababu tutaweza kuconsider hata mbegu za wakulima na kuzipa ile sehemu special. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Ngatho Gĩthui wa Wairimu. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akũrũ kuma itũũra-inĩ rĩa Ikuma Gatũndũ ya mũhuro maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũherithĩka magĩetha motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ na gũcũngĩrĩrio marĩhe mbeca baribari amu kandi ya SHA ndĩraruta wĩra. Oho nĩ maugĩte gũcererwo mahinda kwa mahinda gwa kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra gĩa akũrũ kĩa Inua Jamii no ũndũ ũngĩ ũramatũngia igũtha marĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra kana gũkũngũĩrwo ta njorua cia gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega. Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Akũrũ gũkũngũĩrwo ta njorua itũũra-inĩ rĩa Ikuma Gatũndũ ya mũhuro nĩrĩo meitũrũrĩte na kuga atĩ kandi ya motungata ma ũrigitani ya SHA gũkorwo ĩtararuta wĩra na njĩra ĩgwete mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũmatũngia ihera. Ndarwarire ndĩmburesa na nĩ hũraga ngoro nĩ ũndũ wa kũhũma na nĩ ngatĩte SHA na ndathiĩ ndithondekagwo na SHA njĩragwo no ndĩhire na no ngũrire ndawa ngakiuga atĩrĩ mũtongoria witũ Irie Mũruto ko tangĩtĩkĩra atumia arĩa akũrũ ũkĩmongerere tũthendi makene mathiĩ kũrĩa thibitarĩ magakĩgũra ndawa. Oho nĩ maugĩte atĩ no mende thirikari ĩrekagĩrĩrie kĩgĩna kĩa akũrũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire amu ũrĩa kĩraikara kĩngĩkamakinyĩra aingĩ ao nĩ makoragwo mahatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Mbia cia akũrũ ikinyagia mweri 20 rĩu niĩ tani ndĩ mũrwaru nĩ nyua ndawa ndĩna mũtu ya 21 na mũthuri wakuire 19 na wendo. Marwarire tukirwara pressure tukirwara arthritis tukirwara ona ndike marwarite cancer ona ngene arwaru maitho maikaraga nyumba taru he mutumia witura utonaga na no endwaririkanwo muno. Miriam Nyambura akiuga atĩ he bata thirikari ĩthiĩ na mbere na kwacĩrithia motungata ngũrani harĩ gũtungatĩra akũrũ amu aingĩ ao makoretwo magĩthĩnĩkĩra mĩciĩ-inĩ matarĩ amarori. Ũndũ ũmwe tuona gũkũ ũmũthĩ nĩ atĩ atumia aingĩ gũkũ nĩ akũrũ na nĩ mahinyĩrĩirio mũno na mbia ciao cia ũkũrũ-inĩ itirauma ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ na aingĩ ao nginya twaranĩria nao hĩndĩ ĩrĩa tũrehire mũtu nĩ mekuaga atĩ angĩkorwo thirikari no ĩmaigue ĩkamaririkanaga ona gwakorwo no ta hĩndĩ ya thigũkũ ĩkamarehera kĩndũ makarĩa mbia ciao ikauma tene na makĩrorwo nginya ndwari tondũ gũkũ atumia aingĩ arĩa akũrũ gũkũ nĩ arwaru. Inooro TV kuma Ikuma Gatũndũ ya mũhuro nĩ njĩtagwo Werũ wa Na tũgĩtigana na riboti kuma Gatũndũ nĩ atĩ ikundi cia atumia ndagurĩti ya mũhuro nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩrutĩra kũramata andũ akũrũ kuona maita maingĩ nĩ magomagĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria nĩ gũtiganĩrio. Atumia aya na arĩa mararagia hĩndĩ ya kũmatuga ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa Mashujaa maugĩte akũrũ aya nĩ amwe arĩa manyitire itemi kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri na harĩ bata onao monagio wendo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa ndagurĩti ya mũhuro John Kĩarie oritie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria gĩthomo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtwarithia na mbere ũkũria wa bũrũri na njĩra ya gũtambũra wĩra mũnene ũrĩa warutirwo nĩ aciari aya. Makĩaria hĩndĩ ya gũtuga akũrũ mũthĩ wa thigũkũ ya Mashujaa, atumia aya ũnyitanĩri-inĩ na aramati a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ CHPs maugĩte maita maingĩ akũrũ nĩ magomagĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria nĩ gũtiganĩrio rĩu makĩenda andũ mwanya mwanya kwĩyumĩria na kũmaramata. Aciari aya marabatara gũkuhĩrĩrio rĩrĩa marĩ oika nĩ maranyitwo nĩ mathĩna maingĩ, mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩramacerera nĩ ũndũ wa gũikara marĩ oika magagĩkorwo mena ihoru. Koguo ingĩhoya andũ ethĩ
mende aciari mamakuhĩrĩrie na nĩgetha megwatĩre kĩrathimo. Oho mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kwĩyumĩragia gũteithagĩrĩria akũrũ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria wĩrutĩri wao harĩ ũkũria wa bũrũri na njĩra ya kũrora mabata mao. Niĩ rĩtana rĩakwa rĩa andũ aya ethĩ nĩ gũtĩa aciari kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tondũ niho mena irathimo, na wa kerĩ nĩ mekĩrĩre mũno kũmatungata kũmarora tondũ tukirora muno aciari aingĩ nĩ atiganĩrie na matirona arori nĩ matigĩtwo ona aingĩ wakora nĩ marakorwo na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa meciria mao ona magakorwo matirĩ na mũndũ ona mangĩtũma angĩ tũmakoraga nginya nyũmba tondũ nĩ tũrutaga nginya wĩra wa community so nĩ tũmakoraga rĩngĩ matirĩ na arori. Rĩtana rĩakwa nĩ kuga mũndũ wothe wĩ hakuhĩ na mũndũ ũcio wareta shujaa yake, mũndũ uramenya nĩ arũĩrĩire bũrũri ũyũ, mũndũ arona nĩ mũndũ nĩ shujaa acerekere hamwe nake na amukenie nĩ tondũ ũcio nĩ mũthenya wake wa gũkena. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩarie nĩ orĩtie andũ ethĩ kũhĩmbĩria gĩthomo nĩgetha gũkinyanĩria gũkũra kwa matũra matiganĩte bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuerera ũkũria wa bũrũri harĩa njorua cia wĩyathi ciatigĩrĩire. Tulisema kwamba Dagoretti yetu tutaibadilisha na njia mzuri ya kubadilisha Dagoretti ni kwa kugeuza akili, na njia nzuri ya kugeuza akili ni kupata ujuzi, ufahamu na masomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na tũgĩtigana riboti ya Wainaina wa Kamũkwa tũkwamba gũikĩria getha tũke ikereka-inĩ ĩrĩa gatatũ rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ni uretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory ito Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cie nuthu eka. Kai, ateke, kaĩ ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore Kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. We know times are tough
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. na ruo kuigwa mururi ucio ratwathiriria guthi mwena uria ungi nigetha tukorwo tukirora njorua cia mathako na cio uria cirakigarika iharo-ini. Tukiambiriria ciege mathako ni ati kirabu kia FC Dynamo kuma kaunti-ini ya Kitui na kiria githakaga rigi-ini ya gikiro kia Division 1 nio marahotanire mbitika-ini cia gikombe kia muthi wa Mashujaa muthenya wa ira. Dynamo marahotire na bao 1-0 magithaka na Nyanake cia AFC Leopards Youth igikunuka kana bao igikunikwo ni muthaki Enoch Ouma ndagika-ini ya 5 ya ngucanio. Uhotani uyo ugicogereria anake a Ikamba-ini gwikira maundu ciringi nuthu milioni na AFC makiinukana kimanjika gia ciringi 300,000. Wakitufiti kwa sababu tumekuwa na shida ya ground, lakini tunashukuru serikali pia kwa kutujengea ground, itatuleta pamoja, pia italeta pia maplayer wenyewe na group pia italeta pamoja pia, na pia kwa sisi itatusaidia pia katika mechi zetu. Tunashukuru kwa sababu organizers wa serikali kuu wamekuwa wakidhibiti na kutupatia nafasi kama City Volleyball sana sana kusensitize, kuonyesha mchezo na zaidi ya yote kuonyesha kwamba mlemavu ako na talanta na akipewa nafasi anaweza njimudu, na vile umeona ni kwamba mchezo ni mzuri. Tuitikana na icio ni ati athaki a bururi anake na airitu marandikirie moimerera matiganite thiku ya mbere hitahitano-ini cia gitaru kia Africa cia urui wa ngudi mwena wa zone 3. Shaila Auma wa uritu wa thi nio bottom weight akiguthwo ni Mu Ethiopia Roma na Sefa abatena point 5 gwa kifugo na mwena